nĩngwenda kwanĩrĩra rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ mũtiguthie na mũndũ. Success yaku ndĩkũrehwo nĩ mũndũ. Though nĩtũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo teamwork, onakorwo nĩtũgwĩka kĩndũ gĩtagwo teamwork, hinya ũrĩa mũnene wa ũhotani wa mbara nĩ waku. Mũndũ mwene uga amen. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku kĩa mbere kũigua kĩgongona-inĩ gĩkĩ 2018, na kwaria njĩirwo nĩ maguta ma Ngai ngĩkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa ngũkũ gũkomereria tũcui thikũ 21, no nĩ wĩra wa gacui gwĩtũrĩra itumbĩ koime gatitũragĩrwo nĩ nyina. I don't know whether you got that well. Nĩ wĩra wa ngũkũ gũkomereria matumbĩ thikũ 21, no nĩ wĩra wa gacui kau ge thĩiniĩ gwĩtũrĩra itumbĩ koime ti nyina ĩtũraga. Itumbĩ rĩa ngũkũ rĩngĩũragwo kuma na nja, kana kau nĩ gũkua gakuaga, no rĩngĩũragwo kuma na thĩiniĩ na muoyo rĩrehaga. So muoyo ndũrauma na nja waku, muoyo ũrauma thĩiniĩ waku. Kĩhinya gĩothe kĩngiuma nja yaku nĩ gĩkuũ gĩgũkũrehera. Anything from outside, na moshene ore koigwa, na discouragement iri koigwa, na failure iri kuona, na experiences iri wanagerera na nigukunina shigukunina. But what is incubated inside you? Come on, help me preach to somebody. Whatever is incubated inside you through the word of God will give you life.